Akiaria hindi ũtungata ũcio, mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ Professor Daniel Casanova nĩoigĩte itanya rĩa ũnyitanĩri wao nĩ kũgacĩrithia ũrigitani mwena wa Lamu. Other way very important is the activity to share our knowledge with the local people of the county hospital, especially in the surgical area. And obviously the main benefit of the campaign is the people who is under the surgery, the people who have who received the operation, and until now we perform operation for hernias, hydrocele, abdominal hernias, thyroid, cholelithiasis, many local operation for different lipoma, sebaceous cysts. The normal surgery. Casanova nĩongereire kuuga mararongoreria andũ arĩa marĩ na mathĩna ma mwĩrĩ no kumana na ũkĩa ũrĩa magomeire matingĩhota kũrigitwo. Ona kuri uguo, Casanova nĩacakaĩte kũhagũka kwa ikĩro cia ũrigitani kaunti-inĩ ya Lamu kũrĩa oigĩte thibitarĩ ya King Fahd ndĩrĩ na macini cia gũthũrima mĩrimũ. Each hospital need to different levels, it depend of the facilities. And obviously the most important is the human people, the personal. But the other way, the equipment is important too. Mateta make nĩ makindĩrĩtwo nĩ ndagĩtarĩ mũnene mwena ũcio Danson Makanga ũrĩa augĩte kũrĩ na ũnyihu wa arigitani kuona nowe wiki ũrĩ na ũhoti wa gũthĩnjana kaunti-inĩ ĩyo na akoretwo agĩtungata thibitarĩ-inĩ 3 cia kaunti arĩ wiki. Tukiangalia nafikiri ile kubwa sana ambayo inatudhuru sasa hivi ni mambo ya maabara. Kwa sababu unakuta kuna mashine ya kufanya kipimo fulani, lakini mara zile reagent ama zile dawa ambazo zinatumiwa kufanya hicho kipimo hamna. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Njoroge wa Kimani.